Mabũrũri maingĩ na makĩria ma Rũraya mehokaga irio iria makinyagira thutha wa kũrĩmwo gũkũ bũrũri-inĩ ta nyanya, itũngũrũ, hoho, nyeni na mĩthemba ĩngĩ ya irio iria ikũraga narua. Ĩndĩ thutha wa kwĩrĩkana imwe cirio cirĩmagwo na ndawa nyingĩ, mabũrũri mamwe mahingĩrĩirie magetha ma Kenya matikaingĩre thoko-inĩ ciao. While in 2020 up to the end of October, we have been able to export 68,000 tons of avocado valued at 14 billion. Avocados in Kenya are grown naturally in the most ideal conditions in the world, right at the equator. We will not allow any individual to come in and sabotage our business as we grow it together. We have consolidated our industry. This is the only industry that has remained proactive, resilient over time, even including this COVID. We have proved that the horticulture industry is the only industry that has remained robust. Meteteire na kuga gutiri irio metikagiria kwihĩtũkio itarĩ thime kũigana na muoroto wa kũmahingira thoko nĩ kũmuna guoko. Sustainability credentials for food are important, and as such we have various voluntary international standards that cover workers' rights, use of pesticides, carbon miles, water use efficiency, among others. And the global challenge in the 21st century is to ensure that every country, and Kenya is no exception, follows those international standards. Ona kuri uguo ni metĩkĩranĩte na ũhoro wa gũtuĩka atĩ kũrĩ na arĩmi marahũthĩra ndawa gũkĩra gĩthimi irio-inĩ ciao na gũcoka gũcikungia mabũrũri-inĩ mangĩ, makiuga nĩo mathũkĩtie ngumo ya ũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ na mabatiĩ gũtacũkĩrio makinya. We as an industry are committed to the bond that we will not allow specific institutions, particularly the NGOs or in personalities that are going out there negatively publishing this country and getting negative publicity over Kenya just because of either their own gain or something we don't know. What we're insisting here is that we have systems. Ica ikuhĩ ĩmwe ya kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa makorobia mabũrũri-inĩ ma nanja, Kakuzi, nĩ ĩrĩgĩte gũtũngio igũtha thutha wa thoko yayo kwenyenywo mabũrũri-inĩ mamwe gũkĩrĩkana nĩ wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.